Thutha wa thirikari ya bũrũri wa USA kweheria ũteithio wao wa ũheani wa ndawa cia arwaru a HIV, gĩkundi gĩa Kelin kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩonekete gĩkĩrarakwo nĩ ikinya rĩrĩ na makorota thirikari na njĩra nene makĩenda ĩkue mũrigo wao na gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ mũgacĩrithie. We have seen this stop to order by the US government has made us to go back to our cocoon, and the fear is that the spread of HIV will continue even to the general population. So we urge the government or the US government to fund our community. Maugete ruto ndawa cia arwaru a HIV gũtarĩ nginyagia mĩrimũ ta TB na malaria gũtirĩ na ndawa njiganu, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona mũrimũ wa TB nĩ ũgwatanagio na ihenya waga gũthaitĩrwo ũrĩa ũbatiĩ, kuona bũrũri wa Kenya ũrĩ na arwaru aingĩ a mũrimũ ũyũ. Country continues to lose about 23,000 people to tuberculosis every year. We had made quite good progress as a country in that we had been able to meet the targets that were met in 2015. We had halved the TB deaths, and we had also significantly reduced the infections. Oho nĩ marenda aruti a wĩra 35,000 arĩa mabutĩtwo wĩra macokio na ihenya, kuona rĩu matigĩtwo matarĩ na gwa gwetha ũboco wao, ũndũ ũrĩa ũrongerera namba ya andũ arĩa matarĩ na mawĩra kuongerereka bũrũri-inĩ. Approximately 35,000 healthcare workers, including doctors, nurses, community health workers, and outreach personnel have been placed on unpaid leave, leaving millions of Kenyans vulnerable to new infections and untreated illnesses. Rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrenda thirikari nene kwenerera wagi wa ndawa ta kĩng'ũki kĩnene bũrũri-inĩ na kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ gũkũ Nairobi, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.